Yes, murali wa Farodhi wa Thayo TV. Kwa atia? Ndehithete kundu gwitagwo kajuge hugururu-ini cia Gitengera na nicio twitaga Isinya. Andu wega muno hahoreru na hena kariera kega. Na nikio riguo na ndire na ihenya. Tondu investor wothe wiciragia ku invest na njugaga nginya ndewa maguraga buroti ni investors. Investors ti uri urendia mugunda aca. Ucio ri narikirie kugura uguo we aturaga investor. Nake uri riu urahota kugura mugunda. Ucio riu no utwikaga the current investor. Guku ni kundu gwitagwo Isinya. Isinya town iri ha Rugongo. Turari horo wa daika 14 kuma Isinya town kana kilomita 8. Wona wauma Isinya town iri ukuingirwo hau he fetero ya Lexo. Uingirire hau. Wona uingirira hau within 2 kilometers ni gukora fetero ya National Oil. Immediately after National Oil hau niho ukuingirira. Na wona warikia kuingirira hau ri ukikuruka kidogo nigetha ukore project ithaka iri haha handu hahoreru muno makiria na muthe wa Wanyambura ni ndehire ni igire ndangitigwo tondu riri ndiragia kumutwara Matu, ngirega kumutwara Boston Ridge, ngirega kumutwara Kisaju, ngirega kumutwara Isinya. Riu ona Isinya ni guthira tonete na tondu hatikire na goro ri ndi no akioerwo kamwe ini no ni tugukirora horo ucio. Otherwise mukire okuo mwina thayo ndamucerio ringi guku Isinya ngetha tuteretange na Wanyambura ni jone uyu kabadaye ari haha ngari-ini no ni jone no agua kwa kigeithia andu Wanyambura ndukigeithia andu ndohota ni ongerurumirie ikaikurukia gicicio no ni aguoneka baadaye sawa ni mamuona. So kayogu ni gukuhana riu nduri gukumakia na Isinya. Isinya is one na he murata wakwa ranjiraga ona Jerusalem ndiri haraihu na haha iri irakirwo ni Pastor Ng'ang'a wa Neno. Riu no imagine ukite ogaka haha prayer center yo hakuhi ni Jerusalem, Kenya, ya the general himself, commander. Riu kai no akigwo uri bururi muthaka we uri bururi muthaka na Ngai no mwihokeku. Riu ri undu uri gugukenia ri nitwokire hana Pastor Garuya na tukiano intitiri uyu nigetha utuike wa kirathimo kuri mundu wothe ukugura. And believe you me, as I stand here twari na buroti 40 thaici tutigetie buroti 15 na ona andu ade igwira tha muno ni andu amokire kuona muthenya wa Saturday na age matire mara respond. Riu urakora mundu wao arahura ari na nja mwanake wakwa ni ngumwirite tu ni onire gwikwaga riu agakuhika hika reke tukumenyithie kuma hindi yo buroti ciro imire o 30 iraharuruka iroka nginya 15 noguo nite kuga tutigetie buroti 15 tutekugweta iria cigucoka iri hwaini tondu kuri andu mekwagite gwa go transfer bia na ndirehoka bike hwaini ni to provide solution before tukite guku tondu kuri me cigutumagwo ni cigukihurite. So I believe between thaici na thaa 3 cia tuko wahota kuona ningi cia bambatite. Riu kenda gukumenyithia tugiikara oguo thaici tutanaria na message haha tutigetie buroti 15 riria turarugamite haha in 2 weeks time. Actually 2 weeks kind of 1 week. Ni to last week to so it's 1 week actually. So within 1 week ni to hota ku dispose buroti 25 thaici tutigetie buroti 15 peke yake. Riu ri ndirendaga mandire njoengi Ruth Sadman ta webage ito ndo ari ni marandire ungihota kwihuriria na tamaka ni ndigire map ku mundu ukire na map ndigenda ruta mafu na soka dametigo. I think Wanyambura no uhurire Kevin nigetha athie wabici ahure mafu yo ri test ya to update ire nigetha hote gutuikiria tuhota kumenya ni buroti iriko ci free na waigwe ndagweta buroti free na no amigwetete Saturday ni uramienda uni understand ni wakaga na bia hatari mbeca ndingiuga buroti yo ni yaku. So please akundi ufataritio ni buroti twakuhe between now and Thursday ukorwo ugete ni urenda no gatuma deposit ya ngirigana nigetha tuhingie horo ucio. Undu uria mwega no rangenia ni ati buroti ciothe ciena taito na taito cie tayari to uguo tu apart from gukorwo taito cie tayari we ongiriha cash
mamba gukinya andu 10 tukwamba kuma transfer o uria marathie marihite makinya 10 tukagutha transfer makinya 10 broti istinyige tu cirare broti 40 we are talking of 15 plots niki kiratuma andu magure broti ici eto no wiuria atiriri mungiuma atia 40 muke nginya 15 now listen the beauty thing na mundu wothe urangura broti ici ni ati ni okete akonerwo no nokorwo nduoneirwo aikwa andu ni maroka makona na mundu akagura kiu kirakwira atia kuma gitengera guka Isinya ni ndagika 20 kuma Isinya guka haha ni ndagika 14 kuma Isinya town icio ni ndagika 34 kana 35 on a higher side haya ugicoka kuma gitengera ni rami guka Isinya kuma haria turaingirira ri ni ndagika 12 haria hena corrugation na ni all weather roads oguo na ni 50 by 100 in size thitima ni wano thutha wakwa na koguo kiu nikio barabara eno ndika ni mworirwo niyo yetagwo Old Kajiado Road ugikaigwo barabara yetwo Old Kajiado Road kana yetwo Old barabara yo gutwika ati ni athondekwo nita kubucia kwa ritho barabara eno ono ngimirora tu uria thondeketwo ndiguciha andu ngikwama uria tu thondeketwo na ndirekirwo rami so assume ni yekirwo rami wewe gakorwo wi party ya beneficiaries tondu mugunda uyu hutetie Old Kajiado Road riu ni ndio nikiwetereire na kirio gweka ni gukuhe namba ya thimu haha okay inbox tha ici wetie kia giaku tondu ndiga ni kia giaku niguo ni joni gukorda atumirwo mafuro riu nigetha we ukwenda mafu tutano ima guku ngorwo ndahota gugutumira na thengio kuri aria magurite broti igiri ngai to murathime muno makiria ni juhe ugurite 14 na 21 ndigiriganirwo he ugurite 26 na 25 na 26 may God bless you so much 22 na 23 may God bless you so much kuri ari othe marathie magurite igiri na Ruth Sad mandreciria no wongerere ni wega wongerere kungihotekeka no riu tareke nguhiririe haria Wanyambura ari na akamwira twaritie na Wanyambura ni njui ni gukorwo ndahota gukinya kwi Mr Jiriri ni nigetha tukorwo tugiteretanga kidogo Mr Jiriri hurukira hau kwana atia gutire na uru ni kwega biyo we mwana mugunda ngira tu mugunda uyu gurwo muno mugunda uyu ura ngiuga ne nie tondu ona gikone nie ri na nyendia handu hatari hega no ukiguru acha mugunda uyu uragurwo muno ni undu wa gukorwo mugunda uyu wina clean title na broti ici oguo cihana oguo itinangitio ciothe forte gutire broti itari na title yayo na riu koguo ni kindu gitari na delay riu ni kindu ukugura no coke transferwo hindi yo o rather ciakinya batch ya andu 10 titles icio ni iratwarwo na igagitransferwo igagikirwo maritwa ma aguri ucio ni undu umwe uraguciriria andu kugura broti ici undu uri ungi ni bara toguo woiga riu no na nduthi irakira haha bara ino ikoragwo e busy niyo otoguo mwero itagwo Old Kajiado Road na bara ino ni kurarongorerio ni gutamako hihi o kahinda gatari kuraihu ucio ni undu uri ungi economic growth nayo riu ya kundu guku ni koretwo igithie na ihenya muno tukoragia nawe kanjira wagurite gwi githaka kundu tangiendire 10 years ago ona ti 10 years ago ndagurite 2008 2009 na hindi yo ona gutiakiri ati kuhana atia kwari githaka biu na riu guke invest na kindu ta kiu no wega tondu riu ni gukiona andu riu ni mokite na handu hakuragio ni andu aria maragura na riu andu ni magiukangite o ta uria himuonire video ingi yoirwo haha uguo hindi twirigite guku mugakiona bara tukagerera handu mukona kwina andu mena mararima na mai angi ni magiakite o manyumba thitima nayo haha thutha witu na ire mbere itu bado na ire mbere itu na hali actually hena transformer na transformer akare mugunda-ini uyu transformer ire mugunda-ini uyu na gwi producer ni kumuonia transformer ire mugunda-ini uyu ni kumuonia transformer ire no mazumire transformer iyo riu ucio ni undu uri ungi uragituma mugunda uyu gurwo na ihenya mai na muguku makiri kuo ni kuri na community boreholes wamwira mai ma miberethi magiukite kundu guothe no guo gukianjagia gutikianjagia ati na mai ma miberethi gutire kundu kwanjiriirie na mai ma miberethi ona runda
Riu koguo ni kundu kuragikura koguo mundu akiinvest kundu guku ndangikorwo ahititie niguo wow, so thank you so much. Uria turenda gukwira ni atiriri mundu wothe uraigithia ndari kenyiria na ndakwira uguo tondu ni wonete andu makigithia kuria Malindi. For sure ungika mathabu maku kuma ha guthie Malindi is not a joke, but personally ndina migunda kuria Malindi, ndina eka kadhaa na gurite na kambuni imwe ciambiririo uguo na kiria giatumire ngure ni ta gitumi kiria giatumire ugure Isinya back in 208 gutiari gwa kwendeka ndungionire kanyumba karacemia ukigura guku I'm sure cukuru iria ihari aire tu ndunge gutiari area reto in Kito mixed secondary school gutiari murimi uyu twakora haha urimite wega gutiari actually no mugunda umwe wi haha nigetha ukuri andu makite kuma hau andu magathi makite ori ino ngiuka hena children's home hena mici yakitwa ya kwendia na indo icio ciothe ungiuka ni guciona ngiwa ni kuonio ni guciona barabara-ini andu abatara kwirwo. So I mean ungiuga atia ukigura kwa hanaga kindu gitangiendekire umuthi warora uguo wi investor we mwenyewe warora we urendia ri ukona ni na ni wega andu mamenyete to mugunda wina guo ndagura ngite akiona na guku mundu urenda kuigithia tari umuthi uyu ri nona riu waka we ni wacoka ukaguciriria jirani nake akoiga hiya ha no ni harakirwo na ni reke njake uguo niguo mwambagiriria gicagi kana mwambagiriria itura na njira ya ku develop we uroka kugura. So tugukwira atiriri mugunda uyu ri cia ciothe ni cia 50 by 100 na irendio na thogora munini muno, thogora wa ciringi 310 cash, installment ni 350 urute deposit ya ciringi 100 icio ingurihe kwa ihinda ria mieri 6. Ndukariganirwo nguririkanie wega ati taito cie tayari uguo wona wari ha cash nitugukuhurira thimu nigetha tukwire ka duration fulani cituko tuonganirie andu ta 10 nigetha tumwikire transfer inyuothe but as much as I'm available na ni urahota kunyita ndugakona wasiwasi hata kidogo sawa sawa. So mutumire wa mbeca ukuhuthira na beno kuri uri ugutuma mbeca na beno yakwa 0798 008 008 0798 008 ni namba ĩrĩa ukuhuthira kuria horo wigie kea kuria horo wa mafu Wanyambura mafu ne ekire ati ndakinyite aya na riu dio kana eko okay alright gwĩciria ni tukuhota ndika no tuhote kumenya tona haria no niratiga ndahinga haria ngemeruta gutire na mafu ngoro hau ngari-ini nduma na mafu hau kire-ini I think tuti mundu wiciri kuhura tu update kana muhurire tutihurite update no ndinayo ĩrĩa plain ĩrĩa tari make tukianjĩrĩria iyo no ihingice ona kabere to updated lastly maybe you know ndeithie muno makiria but the only thing I know is that row ya mbere yothe hatire row ya keri 35 na 28 tingure ndirameririkana uri hana ikiongo row ya keri 35 na 28 row ya gatatu ri ingihingura old map no hote ku guess na ndenda kumirora thaa ici row ya gatatu ri tukuma 25 nginya 27 ni thiu na 21 ni gethiu na 22 23 ona 23 good gutigite tari make iyo aya twacoka twikura ka row ya kana ri row ya kana ndigwiciria broti thiu row ya gatano namba 11 ni thiu namba 19 ni thiu ona namba 19 ni thiu nani ni ndiraririkana okay na namba 11 ni thiu oguo tutigetie broti nini muno broti 15 na ndirehoka tukiuma haha toguo ni gukorwo tugicirikiriria muno makiria so iko wi hau na ni ukwenda kiea guku Isinya kia 50 by 100 kia kenere title kia kiri hakuhi na Isinya town to turari horo wa daika 14 kuma Isinya town kana kilomita 8 actually hindi ya barabara yo gatwika ati ni ya kirurami ha mundu agoka na dagika ciriete muno dagika 7 8 a minute per kilometer yes so uria turoiga ni ati ko fio ni ufatairio ni kia haha turi na thengio muno tundrona andu ingi muno uyu nake ne roka uyu nera agurire ni umwe wale oire kwanja ithatu tukamugweta ritwa oire ithatu na arara ndiguko Friday rucine nigetha arikia kuriha balance ndiko mugweta ni aremenya tu ni jo ni ekuona maragiukanga ni undu wa thiguku no he mundu urani challenge mundu ura
janganyire kidogo tutariwo ngiuga atiriri arugaga goka mweri 15 tuthi ni ngacikora ndira guka ndihe cash mweri 15 mweri 3 na within 1 week ni turahotire kwendia cia 25 so no mweri 15 ni agakora kweli ne nguona ari unlikely ukorwo ni ugakora mweri 15 ukore broti guku tondu na muno turatarajia gukorwo tukiuma guku kiumia giki by the end of this week ndirona tatu gukorwo na broti ni ndirota igukorwo cie thiru riu bata no gukihika mundu urakienda gukiigithia bata no kwihika nigetha ukimake sure ni wakiona kia guku. Right. So we urenda kia otha ici kiria gwika no mafu gutwitia na ndreciria kiria tugwika ri heka nyamwanyo netie gakumaka mafu no tumakirie twi nacio haha tone turaciririkana tutigethere iyo i wabici tone kuhingia uguo na Kevin akinya ri ndangihota kumiruta hari ri so ndiwe kana gwi no heka nyamu hena riri keguoni menya technology ndegeko ijikarire muno keguoni kanyamu kangi tuhuthagira haha let's say ni wendera atumira so igenda tondu ndarika mafu yo hana ri igenda kumemakira haite hihithie company re wabici ri me show you ideti wano eno timake na hanini ukaokoya kanyamu kau so no jeke oguo ruyo ngima ine thiu ona joke joe 29 ni ginya 34 neguo ithithie goguo joe kau hutie kau na kau ithiru kuona riu no na turatwarana wega ucoke na 18 na 11 haya tuone good eni riu mundu angenda mabu ngiri nayo haha eni na wena memory njega barurianga icia ni uraria thamaki kana ni kuria karati ni ya maitho ni thamaki ni tu so riu mundu angenda mabu haha ndinayo tayari na nigetha akione haria broti ikinyite na nigetha ahote gukorwo akiyoera immediately so kuri aria moritie na kuri aria othe mari guku muthenya wa Saturday kuonera andu mendaga riu ni ihinda renyu kuhota kwiaria tha ici nigetha iko no waheirwo report na ndu ura respond kuri ithui riu umenye mugunda ni guthire urathire riu kire tungikwira ni between tha ici na hwaini ukorwo respondete tondu twatigia broti 15 out of broti 40 na tugacokeria andu aria othe magurite ngatho ni tondu gutwihoka tugwiki ni kuratumiri hote kuigithia ndakurie kuri andu magurite na mationete tununulie Wanyambura kapis anafanya kazi ya kuguza people's lives aya Grace nyingi ndokia ria Wanyambura ndogutuma kiume ngari aigwete buroti ri na gwicia document iria na bata ni ya cukuru ri ne ya campus document iria ngiuga ri aigwete ne kwapia thiino wa taito no menya ni wega ni tondu athuri agiko ni twarigire ukandika atumia taito-ini we no andikite taito-ini ona emwe ndiri mwathie kuria US so twiragwo ati ni mutwaragwo kiria mahenya kidogo no tumandikithagia ti ndoto taito-ini ito ndo buroti iria wina cio Kenya we ni njingi muno na no kore mutumia ndari handu ona kere ati ndakiapia marriage certificate ni acoke apia certificate ni ingi iria kirio meini no ndwiri wona no marakigura tondu ona makirio na kiria kuria by the way ungirora andu ari othe nyendeirie ona Isinya ni ndikwageria ni ndona ngarume kuria kungi nyendagia ri namba nene koragwo iri atumia na tariu ungirora guku twina mundu ta Joe twina James twina u nitugeretie we arume ni tureyu kana twa machalenjire ni mokirite muno na Ngai akimateithie muno ona ithu tingithura kwandikwo taito-ini ya mutumia agure twandikwo tingithura ni gurai twandikwo Grace ngigere ndugiikie kagana kau nigetha acio angi matigie gutuma icio ingi cia Wanyambura ni Evangelist Matthew Wanjiko ucio ni George Mukurino
niwe George aturahire nduthi muthenya ungi anga ndirona he mwanake mukurino turacokire mbagi yake kiohokeire studio gicoka tugikiohera okuo na ndungata na mwanake ucio ni arite mathina muno acoka turamugurira nduthi riu ndui Rongai ndwiti haraihu kuma haha Rongai tu tigua ni haraihu muno na akuagira Rongai no atoke mwiroke haha tukimwiroke haha ai ndai ni ndai nyingi indi na story aranjirite horo wa mutumia evangelist mokorino ta hurira twaima haha he mutumia na hawe na case very njuru muno ya kuguru wa kuimbite gukaiga no riu na muke na no agamuririkane na ke uri ara ke discharge umuthi kana rucio mburu amuthu atwarite kure Nairobi South Hospital ara discharge muthenya wa umuthi address ni ndu wa mathaa tondu tutikuitwirwo late most likely hi aka discharge muthenya wa rucio na ni weka wega muno baruthi tondu ni ukiruta wira mwega wa charity ugagiteithia andu ta acio Ngai arakurathima muno Ngai ni mwahoke gutugaga atiriri ona ngiruta maundu maria mangi mothe wi uthukumeri na wage kunyita ithenya riu ri no wage bata munene na nikio ona ngirihaga case icio nigetha ona andu aya mari kuria aya maragura migunda ri maga participate kuu ni kwira thima ciumaga ugakora mundu kuukaga project ta gaka na gatina muhatukiria ni ahota kugura Ngai akamuteithia so ndendo wikira namba ya thimu hau nigetha mundu kwenda kubook thaa ici ekwaraniria nako ni wenda kubook no twandikira hau na message kana twandikire thiini wa thimu ino inbox 0798 008 008 0798 008 iria kwira evangelist Matthew ndari haraihu ori ama nikuje Rongai ti haraihu ndigwa Saturday mukiuma site macokeire ya Rongai twacokeire ya Rongai nigetha murire jam fast twakinyire town na ihenya that's good riu uguo niguo mugunda ukihana kiria tugukwira ni ati we wendete kuigithia haha ni handu hega ha kuigithia haha ti handu ha gwiciria kana no uigithie ni handu ha gwika mathabu maku na ihenya utigirire no wahota kuigithia tondu matuko meguka ri haha tikahota kwendeka kwanja barabara eno igikirwo rami ino undika jiado na ni barabara utangi assume tondu yumite hagathie nginya Kajiado kuma haha guthie Kajiado turerirwo ni kilomita 14 bas so you can imagine haria turakwenderia na kuma haha guthie Isinya town ni ndagika 14 so ni handu prime ni barabara-ini tutiri atina guku kenda tukwirage ati undika Kajiado road iri okou ino haha thutha wakwa thitima ino haha thutha wakwa ndioreke kingi urakienda na twiga wega broti citigarite broti 15 na riu haha ni haria tugaga first come first served uguo okwo uria kwihika na ihenya ona huria butau no uge gwenda broti 3 baruthi we no gwibanga so 15 plots remaining riu wekire ogwika no kwihika na ihenya muno makiria nigetha horo ucio korwo ri mwega thitima no wonio ni producer haria iri na koguo no kugucio kagucia wona wauga ukwenda guka wakite immediately so it's upon you gutwitwa ithio ni twa kuhutiria uria kuhana kuma muthenya wa Saturday andu moka site visit ni magura na rate nene muno makiria na riu turakeria horo wa broti 15 size ni 50 by 100 ciena red title na ciredio 310,000 cash 310,000 cash na installment ni 350 350 mundu wothe ukwenda kugura na installment ije kuriganirwo ati ukuruta deposit ya shiringi 100,000 icio ingi urihe na mieri 6 maririkania atiriri baruthi yes maririkania ati mundu angiiga mbeca iria kuiga kana atuike ati ni go complete girisho 310 within a span of 1 month ucio ataragwo ni wa cash bas ona ngiriha irio kuriha muthi na ukorwo urikitie kuriha mbeca icio 310,000 within taga handu niguo kurora date yo wari hari ituteithagia kuhota kumenya wambirie kuri hari now suppose wari ho muthi gwi tariki 6 tugatiga kuga we nduri mundu wa cash ungikirie mweri 6 Januari ima gukuhe nigetha utuike no waruta cash ri tondu kuona ucio ni horo munene ini so
twaitua waria na ithuĩ na thengio mũno kũrĩ arĩa maigithĩtie na ithuĩ tũtingĩoya ũndũ ũcio tarĩ ũndũ wa kawaida. Ngai witũ mũrathime mũno. Producer tũrĩ okuo. All right. Okay. Good. Nĩngũona ta hang. Uguo no wega ni confirm reko. Good. Nĩndacokereria. No ntuĩka ndacoka ngĩhangaga. Ngwĩciria ndĩ sawa. Rĩu rĩ ũhoro nĩguo ũcio gũtiũ ndũngĩ tũrongerera kamwe kaũndũ kahũthũ ũguo we ũmenye buroti ti 40 rĩu ti ũrĩa twokĩte kuga atĩ nĩ 40 rĩu ciatigara buroti ĩngĩ buroti 15 peke yake. Tũrehoka by Wednesday haya gũgakorwo hatarĩ kĩndũ haha nĩ tondũ andũ aingĩ nĩmathire mũthenya wa Saturday site visit na makĩonera matigĩtie o gũcokia feedback. Amwao nĩ kwaga mekwagĩte gwa gũtũma mbeca nĩ twahota kũhũthia system ya gũtũma mbia na koguo ndĩrehoka buroti icio 15 by Wednesday or even by tomorrow hatigũkorwo kĩndũ. So Ngai akũrathime na kuongerere mbeca, Ngai akũhe mbeca nyingĩ mũno makĩria nĩgetha ũhote kuona cia kũrĩa, cia thigũkũ, cia kũigithia na cia cukuru. Nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So namba ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? Namba ya thimũ nĩ 0798 008 008 0798 008 008. Ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega tũkorwo tũrĩkĩtie na maũndũ macio makorwo marĩkĩrĩire na thank you so much. Right. Na he mũndũ ũrenda kũmbũkue. All right. Okay. Haya sawa. Ndoka kuri we baadaye. Ako nĩ ũkwenda kũbook ũgũka inbox na ihenya mũno makĩria nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩaranĩria na nĩgetha wĩgwatĩre handũ ngĩta haku o rĩu na ihenya. So nathana kĩndũ kĩngĩ kwenda kuongerera? Rĩu ũrĩa ingĩenda kuongerera no kuga atĩ nĩ mwaheo ũhoro, nĩ mwaigua ũhoro ũcio nĩ mwega. Buroti ici nĩ buroti njega na handũ haha he hothe nĩ handũ flat na hatirĩ maĩ marahaga haha nĩ handũ hega mũno. Ta rĩu kwĩna mbura na ona Saturday twarĩ gũkũ na kwarĩ mbura nene, gũtirĩ handũ harahaga maĩ onaha. Koguo ũkĩigithia ũkorwo ũkĩmenya atĩ ũragũra buroti njega, buroti ũngĩũka wakĩte akorwo nĩ gwaka ũrenda gwaka, ũngĩũka ũgũrĩte wakĩte kana ũgĩke ũrĩa ũgũkĩenda gũgĩka. Rĩu koguo ũhoro nĩ taguo ũcio nĩ mũkĩhetwo na nĩ kuga nĩ wega mũno makĩria. Reke tuge Ngai wa muoya mũrathime na ũkĩmuongerere mbeca nĩgetha muone cia kũigithia. Alright. Ona tũgakũhoera we ũrarĩha na installment nĩgetha Ngai agũthundũrĩre ithima cia kũhota kũruta mbeca, agũthundũrĩre gĩthima kĩerũ, gĩthima kĩrĩ na bithi, gĩthima kĩrĩ na cia investment, gĩthima kĩrĩ na mbia cia mũciĩ ona cia thigũkũ na ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So ndũrĩ ũrĩa nekũgũithia mũthia tiga ũtwĩrorera mũno. So njokera rĩngĩ ngĩrĩkĩrĩria njuge buroti ici ndakwĩra wega nĩ cia 50 by 100 na cirarĩ buroti 40 itigarĩte buroti 15. Thengio kũrĩ arĩa othe maigithĩtie. Ndakwĩra wenda kũgũra cash nĩ 310,000, installment nĩ 350 ũrĩhe 100 ciĩta deposit, icio ingĩ ũrĩhe kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Taito ciĩ tayari, once warĩkia no taito tũgũgwĩkĩra transfer, ũhoro ũcio ũkorwo ũrĩ mũrĩku. Ũguo ona wĩkia deposit ya mbere nĩ tũgũgwĩtia documents. Ũguo inyuĩ mũtatũmĩte documents nĩ tũroka kũrĩ inyuĩ nĩgetha mũtũme documents twambĩrĩrie gũ process agreement nĩgetha andũ mambĩrĩrie gwĩkĩrwo transfer as soon as possible. Na ndĩreciria bwana Ngiriri rĩ, mũndũ angĩtuĩka nĩ arĩha makĩria ma 200,000 ũguo ma 50 rĩ no twambagie gwĩka transfer nĩgetha akiuga nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ no taito yake akahuria. Rĩu rĩ hau hatirĩ na rema tondũ ũrĩa tũreka nĩ atĩrĩrĩ. Tũrakusanya taito cia kinya 10 rĩ tugathiĩ tũgeka transfer. Tondũ tũtirenda ũhoro ũcio wa gũthiĩ gwĩka ĩmwe ona inyuĩ nĩ mũgũkĩmenya ũcio no wĩra mũritũ. No tondũ ũyũ nĩ ũhoro ũrathiĩ na ihenya rĩ. Hatirĩ kahora keho rĩ. Ta rĩu ũguo cia ici yo ũguo gũkiuga barothi rĩ. Tuigaga ũhoro wa cia 40 2 weeks nĩ tuga nĩ 3 weeks.
I'm talking of almost 1.5 tondu menye last week no utiokire. Yeah, almost 1.5 weeks twaragia uhoro wa cia 40. Riu turaria uhoro wa cia 15 nicio itigarite. Koguo uhoro wa kugarura no andu makinya 10 tutware kiria kuria kwa lands igarurwo murehero taito cianyu. Na handu hanganga baruthi ni ungimerire atiriri. Mbeca ici thogoro uyu wa 310 cash ni o included transfer. Ni o included transfer. Koguo gutire mbeca ingi ugwitio. Transfer fee hau riu we no icio kuriha wakorwo ni installment ni 350 na ningi njokere yo ringi ni tugire ati mbeca akorwo no irihwo within a span of 1 month ucio gutaro ni thogora wa cash. Oh yes. All right, so thank you so much. Ogeda horo makeria wege maine na project ino ugithie kuria YouTube ni ukuona video iria tukoretwo tukioya ogeda horo makeria na hari video iho njega muno ina irona ni nginya cukuru iria iri hakuhe muno makeria na mugunda uyu ukuhura na beno ni ndu horo makeria na ni ndu wa mitumire yaku ya besha na ni ndu wa kuinquire horo wigie mafu ona ni ndu wa kuinquire horo wigie care kiria ugwika ati ukuaya so kuhura na beno 0798 008 008 0798 008 ugega kunyiteo 0718 4433 0718 4433 iyo ni re kuria reception gungihura uhoro ucio gukorwo ri murikiriru na mundu wothe tutatumite rithiti yake I'm 100% ati ukurara utumeirwo rithiti yaku nigetha uhoro ucio ukorwo ri mwega so thank you so much tugukinya hau bwana Jiriri na Wanyambura tu ni akiragire kugeithia nduri Wanyambura ani akomirie Wanyambura wetoro ni ukugeithia andu kana ukuga atia ucio netoro Igo ndari guku ndanyitire gituroi we komaga so thank you so much gwici no ugerie kumone hi surrounding no magucirie haria na nigetha mundu akione ni kundu kwega ni nguci ni monie transformer otiga kwina video twinayo njega iria tuhotete kuoya data yo yothe ya guku nigetha mundu akimenya ni arakora majirani how long the route hede ni tuoire yes so mundu gifatara video wana tumuikirie nginya inbox so thank you so much mukigie na mahinda mega na kuigithia tigute kuhitha mbeca ciaku tiri-ini gukirite kuhitha mbeca ciaku bengi na ti wira wa mabengi turathukia ithui no matwaragira mbeca makaruta biashara nacio magathi na mbere na gutonga no we uga ndaigire muthitho wakwa bengi uguo ni ugoti muno kuhitha mbeca ciaku kuria bengi cikome maruta biashara nacio mathukuma na matigakuhe baida na ikone ni murehagira mbeca icio ndute wira nacio ningireke nguririkanie kaundu kangi baruthi tari uguo mundu we nja ya bururi kuigithia na mugunda ni kindu kiega muno migunda no yothe wagurire wi diaspora ta mahethiri migunda yo ni ngurangite migunda nie na ndagurire ndi diaspora hindi ndaturaga diaspora gicoka ngigiuka Kenya na ni ndaikarire America ngikara state ya North Carolina kundu gwitagwo Durham na ngicoka ngithie kundu gwitagwo Delaware Newark Delaware ngicoka ngithie Texas na no njikarite UK na riu ri nie niguo ndagurangire tumigunda tutu na migunda eno ni appreciated muno in value mbeca iria ndarihaga baruthi ciakoragwo i mbeca nini muno ona korwo ni ndambite kwanja ndagutukire njikarangite ko ndagutukire ndathio uguo ingegurite mingi muno riu niona dio ngirathie kwenja kurio kariguru ndira invest niki ucio kuria rais no invest ri you have spent a lot of money and a lot of time has gone no riu gakire kaundu kega ni tondu no ndakiria rais ri uguo na riu kugura kuigithia na tiri tita kuruta biashara tondu riu we wi nja ndungihota kuruta biashara ungiuga riu uguo uige nduka wi America uranagirwo ni mundu nduka eyo ri ona nduri kindu gakora riu ndungihota kuruta biashara no riu kuigithia na tiri nita kuruta biashara utari kuo tondu mbeca irio kuigithia
hihi akorwo nĩ ũgũikara mĩaka ĩngĩ 5 kana wĩna taitori tĩri ndũngĩkonwo nĩ mũndũ kana wigue atĩ nĩ haraigirwo harakĩigwo nĩ kĩna wĩna taito not unless wagũrire kĩndũ ũtarĩ sure nakĩo na rĩu haha nĩ mũrakĩrwo nĩ handũ straight hatirĩ na atĩa kana atĩa na actually ndakwĩra marĩ ona mũgũnda ũngĩ within o haha ũguo so no harĩa marendire kũ dispose haha otherwise ũguo ti atĩ nĩ kũndũ atĩ marehera te marendia mehere aca no harĩa ũngĩtema handũ hanini ũgereke neane haha nĩgetha ndĩkwamũre so thank you so much ũrathimũ ĩno nĩgetha rĩu tũwehere rĩera-inĩ 0798 008 008 0798 008 thank you so much, may God bless you. Ngai arokũhe mbeca cia kũ invest. Asante sana.